Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwega hwaini wa muthenya wa umuthi gukinyia hwaini gwi mugima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kuririkana gucokia ngatho tondu nĩ Ngai utukinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondu hinya waku nĩguo watukinyĩrĩra na nĩguo tukinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaini agĩgũta uhoro wa kuguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rikoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Saitani niedete yakugarura kalogo omereria ibonite watho ciana cianjitane mwaine tondu kwina thina munene gutomererio ni ngoro huthu kumuthaitha guoe nama uhumbwo theru na wendani nigetha mbara yokĩra muhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Tondu wa mĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ.
ũkĩgeithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩria matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, kiugo gĩaku kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Wega waku nĩ ũtũiganĩte. Twambararia moko maitũ na igũrũ, ririkana hamwe nake arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao, ririkana hamwe nake arĩa matigĩtwo nĩ ciana ciao, arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao na atumia ao, arĩa marwarĩtie ciana maragerera ruo-inĩ rũnene nĩ tondũ wa mĩrimũ, meyoere we Mwathani, ũmatongoria rĩwe nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yothe ĩna mathĩna na igũrũ rĩa mĩciĩ yothe ĩna maruo, na tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrongoragia. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩgocithagia rĩrĩa gwĩ thĩna, wĩgocithagia rĩrĩa kwĩ ruo, wĩgocithagia rĩrĩa kũrĩ nduma, ona rĩrĩa kũrĩ ũtheri. Twĩyoere nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndũkae gũtũma tũtiganĩrio. Nĩ twanatiganĩrio nĩ aciari, nĩ twanatiganĩrio nĩ athuri, nĩ twanatiganĩrio nĩ atumia, no we ndũrĩ watũtiganĩria. Nĩkĩo tuoiga wĩ mũtheru Mwathani, na nĩkĩo tuoiga nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩkĩo tuoiga nĩ ũrĩ hinya. Wega waku reke ũtũigane. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru mwene thayũ, tuoiga wĩ mũtheru mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Semeni amen. Hallelujah. Wega na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ mwĩkaga wega nĩ kwaga gũkira, tondũ ndahota gũkora ngĩyarĩria. Na tene andũ nĩ metigagĩra kwaria, no rĩu andũ matiretigĩra kwaria tondũ nĩ mohoretwo, na mũndũ muohore nĩ muohore. Rekei tũhoe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we mwene thayũ, nĩ ndakũgoca mũno we mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya Ngai wakwa Mwathani wakwa gũtherio na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Thakame ĩno nĩ ĩrute wĩra thĩinĩ wakwa na thĩinĩ wa nyũmba yakwa, nĩ ĩrute wĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na arĩa othe tũraruta wĩra nao.
ndatheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyiha na gũkorwo marĩ arata Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku Mwathani, twatheria kĩgongona gĩkĩ na twakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, twahoya kũhithwo nĩ thakame ya Jesu Kristo. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ Mũrungu mwene thayũ, Mũrungu mwene hinya. Ĩtĩkĩra gũtũririkana nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩama kũrekereria Roho waku Mũtheru ariwe mũrutani witũ mũnene atũrute na atũthomithie na agurie maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno mohoro wa ũthamaki wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ. Tũtigũcenjania, tũtikwendio rigithathi nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Tũtikũgarũrĩra kiugo gĩkĩ Mwathani nĩ tondũ wa mbeca, thahabu na fedha na ngumo na igweta. Nĩ tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Kwĩ mbeca gũtarĩ, kwĩ irio gũtarĩ, we wĩ Ngai. Niwe mwene thahabu na niwe mwene fedha, na niwe mwene indo iria ciothe irĩ kuo, na nĩ thengio nĩ tondũ wa rebu ĩrĩa ũtũkinyĩtie na kũrĩa ũtũrutĩte. Nĩ tuonete wĩ Ngai. Gũtirĩ kĩndũ gĩothe gĩgũtũgarũra meciria ithuĩ. Gũtirĩ indo cia thĩ igũtũgarũra meciria ithuĩ. Gũtirĩ ngumo ya thĩ ĩgũtũgarũra meciria ithuĩ. Nĩ gũkena tũgũkena tũkĩanĩrĩra na tũkĩaria ũhoro wa ũtheru waku. Tũkĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ aroka kũgĩra kanitha. Nguo ĩrĩa ĩrabatarania therio nĩ nguo ya ũhonokio. Nguo ĩrĩa ĩrabatarania therio ĩ thĩinĩ wa ngoro na meciria na mwĩrĩ wa mũndũ. No ti iria tũigaga wardrobe ona ci cia goro. Icio itirabatarania ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Na twambe tũmathie ũthingu wa Ngai na ũnene wa Ngai na ũtheru wake kũna. Maũndũ maya mangĩ mothe mokage thutha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Reke tũgũtungate ũrĩa ũtariĩ nĩgetha ũgatũhe muoyo. Eheria roho wa guoya thĩinĩ witũ. Eheria roho wa iherithia thĩinĩ witũ. Twanĩrĩra na tuge wĩ mũtheru Mwathani. Twanĩrĩra na tuge nĩ ũrĩ ũhoti. Twanĩrĩra na tuge nĩ ũrĩ hinya. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩ wagĩrĩire Ngai kĩgongona kĩama. Nĩ ũtũtheretie na nĩ ũtwamũrĩte na nĩ ũtũhumbĩte riri waku. Twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe ma Saitani. Magongona mothe mataramenyeka ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Tũkeyohithania na igongona rĩmwe rĩrĩa rĩrarutĩkire mũthenya barigici rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Igongona rĩa thakame ĩraitĩka mũtharaba igũrũ mũthenya barigici ĩrathambia na ĩratheria. Magongona mangĩ tũrutaga nĩ magũkwetherera tũgĩetha ngumo. Magongona mangĩ tũrutaga nĩ magwetha igweta. Magongona mangĩ tũrutaga nĩ makũguoyohia. Jesu tũteithie tũrĩithie kanitha waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Wĩ Ngai witũ na wĩ Ngai mwĩhokeku. Wĩ Ngai mũigua tha na wĩ Ngai mũhotani. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndahitha Theophilus Church thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũharĩrĩirie mũthenya wa Friday. Ngai wakwa Mwathani wakwa we ũhithũragia hitho tũhithũrĩrie hitho cia mĩthemba yothe. Ndahitha ũtungata wa mũthenya wa Friday moko-inĩ maku. Ndatheria kĩgongona kĩa njatha-inĩ Theophilus Church na thakame ya Jesu Kristo. Magongona mothe mangĩrutwo kuo tukũ na mũthenya. Maikio rĩera-inĩ na maikio kĩgongona-inĩ ndĩmacoketie kũrĩ enemo. Maikare namo nĩ tondũ nĩ mao. Ithuĩ igongona ritũ nĩ rĩetĩkĩrĩkire mũtharaba-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani, reke hinya waku wonekane. Reke ũtorania waku wonekane. Twĩiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na we nĩwe mwĩhoko witũ.
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twetĩkia twahoya ona twacokia ngatho. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya. Nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndaria kuohorwo igũrũ rĩa andũ aya. Nĩ wega-inĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki tuiga wega waku reke tuigane. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Inya umirerie ngoro uiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra nora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra. Mwathani arogocwo mũno. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru na ũiyũrĩtwo nĩ ũiguano. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Mũthĩ twĩna Milka Kariuki na DJ Kevis twĩkuo thĩinĩ wa studio
mutauri witu na njira ya ciiko ni Milka Kariuki, na Ngai amurathime hamwe na andu ake aria matwirораgira na matuthikagiriria, na haria muri Ngai amurathime na muturie wega-ini wa Ngai, na haria muri riri wa Ngai witu umukinyirire. Na ni wega ni tondu ni mutubuetaga aria mahotaga gutwirorera, na ni tukenagio ni uhoro ucio. Bwana asifiwe sana. Watinda atia kuria watinda, ni watinda umenyereirwo ni Mwathani, ni watinda na thayo wa Ngai. Ni ndatinda menyereirwo ni Ngai, na ndacokia ngatho muno ni tondu wa andu aria makorirwo makimanage kuingira thiini wa kihunjia-ini gitu kia Jambo Radio Network Limited mathaa-ini ma guku Kenya. Ni ndona Godchild ni ajira ni atukanirwo ni mathaa, ndiye kana ni kwao mathaa me mbere kana me thutha, na ngucia no gugikoma toro uyu turakiaria horo waguo. Mathaa ma Kenya tondu matigicenjagia, ni mwe mathaa ma Kenya matithiaga mbere kana thutha, haria maigirwo noho mari na noguo anga maturaga. No rimwe ni tugaga atiriri, umuthi muthenya uraihire, kana niguo mathaa makao magicenjia, na ringi ni twiranaga atiriri, matuko macio matiatengera muthenya ucio ndwatukana rua. Riu ni ndimenyaga kana hau niho makoragwo maitu magicenjeria kana makigarurukira, ni ithuĩ tutimenyaga. Ithuĩ twi Thursday ni Thursday, na haria yekirirwo ndicenjagia mathaa 12, na haria yekirirwo ndiumaga utuko kana muthenya. Mwathani arogocwo. No ni tunegenaga tukoiga muthenya muthi ni gwatukana rua, ndinamenya uria mathaa macio mathie. Ithuĩ guku maticenjagia, ni kuga tugaga tutiramenya uria mathaa macio mathie. Ngwiciria hau tutamenyaga ri, no hari ukandu mamenye ndikiui. No Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru maundu-ini mothe. Uguo tukoragwo twi thiini wa Jambo Radio Network Limited o Wednesday mwe tukarugirira eno ingi, na Ngai witu arathime Margaret Gatua, na Ngai witu arathime timu iyo yothe ya Jambo Radio Network Limited na aria othe matuthikagiriria, na Ngai witu arathime Margaret Gatua, Mary Ndirangu na aria othe maingiraga, na Mary Ndirangu niwe ukoragwo aturugamirire mwena-ini ucio wa kuingira kuu, mena Margaret Gatua nio manyitanire, na Ngai amarathime na meke wega ni tondu wa kurugama mwanya-ini. Ni gutiri credit ihuthagira, na ni wega kwaragia uria kuri. Mary Ndirangu tariu cia last time ndiahuthirite tondu ndingirire, na nyonire watuma ingi wenda hinga ritho ndoiga Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ndakiuga Ngai amurathime na mwike wega ni tondu wa kurugama na wira ucio, na ti wira munyinyi. Na yo platform iyo ni thengio kwi Ngai uria uturaga muoyo, ni tondu wa Destiny Connector witu ugwitwo Margaret Gatua, na Ngai witu amurathime na mwike wega. Ni wega ni tondu wa management ya Jambo Radio Network Limited kunjitikiria gukorwo ngihunjia platform-ini yanyu. Ngai witu amurathime na mwike wega. Ni tukenaga no gikundio tumai toiciko igire ni mundu, ni wega gucokia ngatho na kwira Ngai ni thengio, na ni wega ni tondu na ithuĩ wa gutunyitirira, na ni wega ni tondu wa gutuhoera nigetha tuthie na mbere na wira uyu. Na andu aria angi othe maingirire YouTube, ni turikoragwo tukiingira YouTube-ini twi live Jambo Radio, ni turikoragwo twi live thiini wa YouTube channel yakwa, nigetha ona inyuĩ mugakinyirirwo ni ndumiriri iria irakinyirira andu aria mari kuraihu na ithuĩ. Na tondu ni twathomithire maandiko tukiuga kuraihu na gukuhi no ta kumwe, Ngai witu atunyitithanie na atuohithanie, na turute wira uria Ngai witu atuhete, na tutige madoido, na tutige kuguoyohia andu. Tuhe andu uhoro uria wi wa mahoro wa Ngai ti wa kuguoyohio, ni uhoro wa gikeno, na ni uhoro wa uhoraga mundu, na ni uhoro ukoragwo na thayo muingi. Bwana asifiwe sana. No Ngai ni agututeithia na ni aguthie atuteithĩtie na atwarane hamwe na ithuĩ, na ni agutwarana na ithuĩ kabisa nginya atigirire
nitwakinya. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Andũ arĩa tuma nao thĩinĩ wa YouTube na mwakirĩrĩria mwatũhe ndagĩka icio mũtũheire, na arĩa moima mwena-inĩ wa Theophilus TV nĩ kũingĩrĩtwo nginya mwena-inĩ wa Theophilus TV, Ngai witũ aromũmenyerera na amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Maũndũ nĩ mahũthire nĩ tondũ ithaa rĩa thaa 9:30 nyuma bũrũri-inĩ wa Amerika, na ithaa rĩrĩ rĩa thaa 2 nĩndakorwo ndacoka thaa 2:41 rĩu ndĩ haha thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na ndĩ haha ngĩanĩrĩra na ngĩthiĩ na mbere na kuga Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na thayũ na ũtugi wa Ngai itwarane hamwe na inyuĩ, na riri wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ, na maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Mwathani, hinya wothe wonekanaga nĩ tondũ wa Ngai. Nĩngenaga rĩrĩa ndona andũ ta Agnes Kimani nĩ merutĩra kũingĩra, Rosemary, Margaret, andũ othe nĩ maingĩrire, na arĩa maratirwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega, nĩ tondũ ũkĩingĩra hau ũraingĩra nĩ tondũ wa gĩkeno, nĩ tondũ wa thayũ. Oho ndingĩriganĩrwo nĩ kũririkana atumia erĩ arata aitũ mũno, mwetagwo Monica Nyambura arĩ bũrũri wa Amerika, Josephine Wanjoya ũmũthĩ ndinamuona, Jambo Radio, na Ngai amũrathime mũrĩ o harĩa mũrĩ. Nĩ woka Josephine, ngwenda kũheana ciaku, gũcuka gwote gũteo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ tũkenaga twamuona, na nĩ tũkenaga rĩrĩa mũratũnyitĩrĩra na mahoya, na Ngai amũrathime mũno, Ngai amũtoranĩrie. Arĩa angĩ tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, no tũkenaga nĩ inyuĩ nĩ tondũ mũtinogagio nĩ ithuĩ. Ũndũ ũcio nĩguo tũmakagia, na tũkera Ngai amũririkane mũno na amũhithe mũno, na wega wa Ngai witũ ũikare igũrũ rĩanyu. Ngai amwĩke maũndũ mega motugi, na Ngai witũ amũtũrie na thayũ wake. Nĩ ndona Josephine Arigo nake nĩ atuĩkire confused. Nĩ tũrĩtangathaga mbere nĩgetha mũgakorwo mwĩ prepared na mathaa macio, na nĩ tũrahoire maroho maya mũno mandũ gũkorwo matiretaũkwo, matiremenya, nĩ maratuĩka confused, na tũraria tũroiga nĩ magongona marutĩirwo andũ arĩa Ngai endete, makahũrwo na roho wa mĩnoga, na andũ marakĩaria mũno. Na ono mũthĩ no thekirio nĩ mũtumia ũmwe ũgwĩtwo Margaret Gatu akĩnjĩra we ararugĩte ũcũrũ, akaruga cai akaigĩrĩra hau, akaringia juici akaigĩrĩra hau, akaruga ngima akaiga hau, akaruga njahĩ akaiga hau, na nĩ ciake wiki. Na ndamenya kĩrĩa arenda kũrĩa, ndaramenya kĩrĩa arenda kũrĩa. Mwathani arogocwo. No ona bocirwo gũthiĩ thibitarĩ arorwo kana hihi, no ũgakoraga nĩ mbara, na mbara ĩno ndĩrĩ na andũ othe, ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Mbara ĩno ndĩrĩ na andũ othe, ĩna andũ arĩa Ngai endete, na ĩna andũ arĩa Ngai athurĩte. Andirikania ona niĩ kwĩ hĩndĩ ndetirie Reverend Rachel Juice, ngiuga cigĩrĩrwo hau ciothe tondũ ndiramenya nĩ rĩkũ ndĩrenda. He ya maembe, he ya cocktail, icoka nduga ihe anga kũnyua cai, ihe anga kũnyua turungi. Ndũramenya tũgĩgataũkwo nĩ mbara ariũ na ithe witũ, no tũraterethete. Ũrigagwo atĩrĩrĩ, ũkoiga atĩrĩrĩ, nĩ igĩrĩrwo hiũ na hehu tondũ we confused. Bwana asifiwe sana. Nĩ magongona mararutĩtwo mandũ a Ngai merigwo na mage kwĩmenya na mage gwĩtaũkwo. No nĩ thengio nĩ roho mũtheru wa Ngai ũrĩa ũguragia maũndũ mehitho-inĩ, ũrĩa ũguragia maũndũ marĩa matarataũkĩka, agataũrĩra andũ arĩa marĩ ake. Naguo mũgambo ũyũ wakinya matũ-inĩ maitũ tũkahingũka na tũkamenya na tũkaigua kiugo kĩa Ngai na tũgagĩathĩkĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Na ũndũ ũcio andũ nĩ maũtaũkĩtwo mũno, na nĩ ndĩronire na no ndĩrona comment itarĩ ndona nyingĩ mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ndona anga andũ othe marakĩrĩa arwaru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku,
hari ungi uranjirire areigirire ndagika 10 nigetha okire athie wira arakorire ndinyona kiranti ndana heo dawa marakomire othe na kwanja tigo uguo magakoma na magakiria magacererwo. No imagine mundu anyitete dawa uguo agithi kuhe client akeigira reke kamwira arikie kunywa gacuru ri reke hihi ngiigire haha agakoma na Bwana asifiwe sana. Na niwamenya kuu ni kwendu mahofanagirio tondu nduremenya no ti kwenda gwaku ukahurwo na minoga miritu muno ukarigwo kana hihi ona ni ugukomete ukambiriria ku blame gitanda ukambiriria ku blame piro ciaku gicicenjagia. Ngai witu ni mwihokeku na riria Ngai witu andeithirie kurugama mwanya-ini ni tondu wa undu ucio tugitaukwo na tukirana na reverend chodo tindu wa kawaida ni bara cieku ngimwira kuhana Ngai arotuteithia muno na nitwarugamire mwanya-ini ni tondu wanyu tondu kwambiriria kuhurwo na roho wa guta ukwambiriria kuhurwo na nduremenya ona nduramenya niki urenda nduramenya niki uriaga ona ratesti sube na sukari ratesti sube nduramenya kana urenda gwikira irio maundu very confusing. Ngai witu ni mwihokeku na ni wega ni tondu ni muraririe ni wega ni tondu ni muroiburire muroigo na inyu murari arwaru muroga na inyu murari anogu. Bwana asifiwe sana. Ugiera njirire ekirire TV yake mahoya mahoya-ini atigirwo nyitete remote uguo kiongerera volume na ti mahoya mathirwo kire akoma hau giti-ini na akoma na rucia gacererwo ni gukira akarigwo ni kurwara kana niki uhoro muritu muno no horo muhithe muno na ndirakuririe horo ndungiguuririo mundu wina mwiri na thakame. Roho mutheru wa Ngai agakwira ukanguonie kiria kiraria kanitha na nguonie wira uria andu aya maruteiru nigetha mahurwo na minoga nigetha mahurwo bara itaraerereka tondu ni wagite kuingira irabu-ini ni wagite kuingira njohi-ini ni wagite kuingira waganu-ini magogona maya makerekerio na kuriwe nigetha makunine kahoro te kumenya. No Ngai witu ni mwega na Ngai witu ni aritha na Ngai witu ni ari hinya ni andu ni maiguite riu minoga iyo na kunogerera kuu ni kwa ngoma. Ngai witu ni mwega ithuĩ tutiriho magogona-ini mao na tutigukorwo ho na tutigakorwo ho na andu aitu matigukua thiini wa ritwa ria Jesu. Tene magogona maya makirutwo ni gwakuaga andu airu muno tondu matieyui no riu magogona ma mundu reke akue wiki tondu niwe uraruta niwe oi gitumi kiamo we ndui ona nie ndiui. Bwana asifiwe sana. Ona nie ndiui gitumi kiamo na nitwaririe tukiuga nitugucoka na thutha hanini uhoro-ini wa ibuku ria Danieli na ngwiciria nginyanagia na hau ri ni utaukitwo ni maundu tondu wina roho wa ugi na wina roho wa umenyo na ngikorwo Ngai witu ni aratuohorire minoga-ini iyo hari na ritho itu gutirari kuhuthu andu aingi ha mangikurutira wira ni kumaka ungimaka ni kuigwo ngirigwo ni atia na no ni hakiri umwe ndirathekereire muno akijira acungire cai maita matatu no niona cai nduri na macani no hakiri kamwira cai wina macani ndiracungire cai maita matatu ono gikombe-ini ngonagio wina macani ngacunga ringi undu ucio ni urangenirie muno na ranjira ndirarigwo atiriri cai kai njungire maita maingi atia githi ndigũcungĩte rĩngĩ
gicungite cai maita mana kawinaki kana hi Ngai ndurenda unyue cai nawe muhutu ni urenda gya kure na niwe ugwithondekeira na amenya hari ukugurite iria hari ukugurite macani hari ukugurite gacukari no Saitani akambia uga cai uyu ni muroge ukarigwo niwe wake uroga cai uyu ti mwega. You see, andu othe marari thiini wa undu-ini ucio na atirira igire ngiari uhoro cio rata ukona hia uguo ni kurwara turwarite ithuothe ithuothe turagitio honio na Ngai witu ni atuhonetie na thayo wa Ngai utorane hamwe na inyui na mutigacunge cai maita matatu ona wona wekira cumbe irio ria mbere na ria keri na ria gatatu wekira ria mbere Ngai ni ndekira irio ici cumbe ndukareke roho wa confusion yuke njongerere irio cumbe tondu ciarora itiirika andu ni megerete ngero na moko mao andu ni megerete ngero mirino yao ni tondu wa minoge iyo Ngai witu ni mwihokeku na thakame ya Jesu Kristo ithui ni tuiganite ni tuthambitie na igatutheria na ni wega no wikomokera Ngai ni ndikwenda gukuithio mirigo ni ngoma ndi toro ndikwenda gukuithio mirigo ni Saitani na thayo wa Ngai witu ni gutwarana hamwe na ithui. Ona lunake George Keri ule rarutithia ciana wira muru ati nilikuwa kila jioni watoto wananikanyanga kwa mgongo juu ya uchovu kaitomuririkane muno ukaigua gono video na nduri ndurahota ukona riu ciana ari no cingikuranga mugongo na kaundu kau kari gatene ni gakuruye kau no Ngai witu ni mwihokeku ona ciari itu ni matwiraga tumarangarange migongo agari una ndungi kimenya ni ati. Hallelujah. Ni thengio ni tondu Ngai witu ni atuhonetie ni thengio ni tondu Ngai witu ni atuhorete ni thengio ni tondu Ngai witu ni atulirikanite na mutigakinyangwo migongo ndamuthaitha tuingire thiini wa maandiko ma Ngai ni tondu ni toigua uguo na ni mona roho wa kiriganiro andu mahoere muno tondu ndiramwirire andu ni mararota iroto ikariganira andu ni marona cioneki ikariganira mundu agakwira ni bishop ndirarota na ndiraririkana uria ndirarotire tondu Saitani e wira-ini na Saitani niyo icioneki Ngai witu ni atumaga mucione Saitani niyo iroto Ngai witu ni atumaga andu ake marote na ni hindi iria Ngai akoragwo akiaria na andu ake Saitani niyo ikiu ni kiugo kia Ngai ati Ngai ni aragiria andu ake riria mari toro ni amahinguraga matu akamahe thiri cia matu-ini ni amahinguraga matu akamahe maundu maria meguka na maria mari kuo akamahe iroto cioneki-ini tondu kwaria Ngai ni aragia niguo maandiko matwiraga thiini wa Ayubu ati kwaria Ngai ni aragia ria mbere na ria keri na ria gatatu riria andu makomete toro munene niguo hinguraga andu matu akamekira uhoro. Bwana asifiwe sana. Riu Saitani akamenya giki ni kiugo kia Ngai akaiya iroto ugaikirio roho wa kiriganiro mukebe waku muiyuru ugakuo ugatigirwo mukebe utari maguta mwandikio ritwa iguru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie maguta ma cowboy mangithira mukebe-ini ritwa riu ritithengaga uguo niguo muracenjaniria iroto ukona urio na mukebe no kiria gi thiini ni kiarutirwo ni tuguthaitha Ngai muno ni tondu wa iroto na ndakurira ni tukuranaga iroto cia andu a Ngai na iroto cia andu akuruta kwaririo ta Samueli na Ngai no arituteithia tondu Samueli matu make ni maiguire mugambo agitwo
no ndamenyaga no witanaga eciragia nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa warĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Na mwĩto wa Samueli, mwana nĩ eciragia nĩ ithe ũramwĩta, nĩ eciragia nĩ nyina ũramwĩta, no nĩ Ngai ũretana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ njũĩ ataki icio nĩ igũthira thĩinĩ witũ. Ruo rũrũ nĩ rũgũthenga thĩinĩ witũ, na tondũ nĩ waigua rĩu no arahũke ũhoe, na tũhoyanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tũhoyanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ Saitani arenda gũgũcenjanĩria iroto ciaku na cioneki ciaku, we ũtigwo wĩ empty. Warota tu ũgatigĩra nĩ warota, no kĩriganĩro agagũikĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na iroto nyingĩ andũ matariganagĩrwo nĩ cia kũrĩa, tondũ nĩ cia ndaimono nyingĩ ciacio. Kĩndũ 75% ya iroto cia kũrĩa nĩ cia Saitani. No tũrĩthiĩ Ngai agĩtũrutaga kahora kahora. Na icio itiriganagĩra, cia ngoma itiriganagĩra. Iroto na cia waganu itiriganagĩra, ndikanĩrĩ wamenya ũguo. No kĩroto ndũmĩrĩri ũraheo nĩ Ngai, Saitani nĩ endaga kũmĩiya. Ta njĩra kĩroto warotire kĩa ũru ũkĩriganĩrwo. No gĩ ũtugi na ũtungata wa Ngai nĩkĩo kĩriganagĩra, nĩkĩo kĩiyagwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tarĩu andũ arĩa marotaga na ma spiritual husband na mekaburi nĩ acio matiriganagĩrwo. No, niĩ ndiriganagĩrwo. Ndĩrarotire mami ũkĩte na mami wao nĩ akuire. Kĩu gĩtiriganagĩra. Na iroto iria irotagwo andũ makĩrĩa nyama na magĩkena na ikeno cia thĩ, cia ma spiritual husband, spiritual wife itiriganagĩra, tondũ nĩ cia kuma kusimu. Saitani endaga ũtinde ũthahĩte meciria-inĩ maku. Saitani endaga ũtinde ũthahĩte mwĩrĩ-inĩ waku. Saitani endaga ũtinde ũthahĩte mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩtũthomete na ngũkwĩrĩte nĩtwakinyire handũ ngĩkwĩra nĩtũkwamba gũcoka na thutha hanini thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5 na Danieli 6. Na nĩ harĩ ndũmĩrĩri ndĩrenda ũnyite na ũtaũkwo, na andũ aingĩ matirĩ maramenyita na matirĩ maramĩtaũkwo, no gũthiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria andũ maigue. No ngĩthiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria andũ metĩkĩre ũhoro ũyũ na mataũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ũkona ta gwĩ thayũ gũtirĩ thayũ, rĩrĩa ũkona ta gwĩ gĩkeno gũtirĩ gĩkeno, rĩrĩa ũkona, Bwana asifiwe sana, ta ũiganĩire, tiga gũkena, arahũka ũhoe mũno, arahũka ũhunjie mũno, tondũ maũru no maingĩ marĩa mathugundĩtwo nĩ Saitani, na ngĩkwĩra hitho nĩ nyingĩ iria ihithĩtwo, na ngĩkwĩra nĩtũgũcoka na thutha nĩgetha ũigue ũhoro wa mũthamaki ũyũ wetagwo Belizazaru, na ũigue njĩra ĩrĩa agereirie kĩgongona kĩa Ngai, ũigue ruo rũrĩa agereirie indo cia kĩgongona kĩa Ngai, indo cia mũrĩirwo Jehova, cikinyuĩrwo nginya na ikĩhũthĩrwo nginya nĩ maraya make, ikĩhũthĩrwo nĩ thuria ciake, ikĩhũthĩrwo nĩ atumia ake, ikĩhũthĩrwo nĩ athani ake. Na ũmenye mũndũ mũhoi mĩhianano atongoragia na hoi mĩhianano. Mũici endaga gũtongoria na mĩici, mũrogi endaga gũtongoria na mĩrogi. Ũguo athani a Belizazaru marĩ arogi, marĩ ahoi mĩhianano, marĩ ahũri maraya, no nĩo maingĩririo na magĩtĩrio indo iria ciatahĩtwo nĩ Nebukadnezaru cirĩ cia kĩgongona na ikaigwo kĩgongona-inĩ na ikamũrĩrwo Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, agĩciĩtia nĩgetha marĩre cio na manyuĩre cio na thuria ciake. Na ira nĩtũrarorire wĩra ũrĩa marutaga, tũrageria gwĩciria ona ũndũ ũrĩa ũtandĩkĩtwo haha, ũkageria gwĩciria gĩkeno kĩrĩa kĩarĩ kũu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũkageria gwĩciria mĩario ĩrĩa yarĩ kũu iruga-inĩ rĩu, nĩ tondũ nĩ kũnyũrũria kĩgongona. Na ndĩrakwĩrwo no mũthĩ nĩguo kĩgongona kĩnyũrũrĩtio. Na Paulo akĩaria akiuga
andũ arĩa mamũgĩteire hinya rũgendo-inĩ nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Acio nĩo ruo thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai, acio nĩo thĩna thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai. Na ndĩrakwĩra kĩgongona kĩa Ngai witũ nĩ gĩtahĩtwo, makanitha nĩ matahĩtwo, athĩnjĩri Ngai nĩ mendetie acirika, nĩ mendetie kanitha, matirarũgama mwanya-inĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa mĩoyo. Rĩu mararũgama mĩoyo-inĩ wega na makarũgama wega nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, mararũgama wega nĩ tondũ wa kwĩhumba na gũtwarithia ngari nene. Ngai witũ arotũteithia twĩtaũkwo na twĩmenye, tũmenye rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩgiritania na athĩnjĩri Ngai a Pasuri, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩgiritania na mũthamaki wa thamaki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ mũthĩnjĩri Ngai waku angĩthiĩ ahoe mĩhianano ndũngĩmenya na ndũngĩtaũkwo, no nĩ ũkoraga kanitha nĩ wambĩrĩria kũhĩnja, nĩ ũkoraga kanitha nĩ wambĩrĩria gũthĩna, ũgakoraga kanitha nĩ ũhunithirie mũno, kanitha mohiki nĩ maingĩ, no o ũguo mohiki me maingĩ marĩa maranyitithanĩrio kĩgongona-inĩ kĩu, noguo ciana irahunwo, noguo andũ marakuithia ciana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Nĩ kũrĩ ikuaga na ũndũ wa Ngai, no kũrĩ ikuaga na ũndũ wa magongona mohoi wa mĩhianano. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai arotũhonokia, na Ngai arotũthura na arotwamũra, na ithuĩ tũtue matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maũndũ mothe makagarũranio na makahithanio, no nake Ngai akahithũria hitho ici, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atũgĩrĩire maũndũ me thĩinĩ mũno ngoro-inĩ ya Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mwene hinya na mwene ũhoti, agatũruta na agatũthomithia cioneki-inĩ na iroto-inĩ, na tũgatarĩrio wega nĩgetha tũhote gũgũtarĩria ũhoro ũcio, ũgatarĩrio wega nĩgetha ũhote kũigua na kũũnyita, nĩ tondũ ihinda nĩ ikinyu kanitha wa Jesu Kristo ũgĩrwo nĩ mwene guo. Na Jesu agĩũka rĩa kerĩ ndaroka kũhunjia, ndaroka kũhingũra itumumu maitho, ndaroka kũhonia cionje, ona ndaroka kũriũkania ũrĩa ariũkirie mũndũ gwĩtwo Lazaro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Aroka rĩu e mũthamaki, aroka rĩu kũgĩra kanitha e mũthamaki, mwene kanitha ũcio nĩwe ũkuĩrĩire kanitha, ũcio nĩwe mũthuri wa kanitha, ũcio nĩwe mũtwe wa kanitha, na rĩu nĩ kanitha wake aroka kũgĩra. Na ihinda rĩu rĩtirĩ kũraihu ariũ na arĩ ithe witũ, noguo nĩ ihinda rĩaku wĩrire nĩ tondũ thamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Ikeno icio wĩna cio nĩ ciaku na nĩ ciaku wĩ wiki. Ithuĩ na ithuĩ rekei tũikare tũrite biũ nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ ũmwe nderire handũ ahonokia akĩnjĩra arekwo ambe arĩe raha, ngĩkĩmwĩra nĩ raha ciaku icio. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ ihinda, kanitha ũmenye nĩ ihinda rĩa kwarahũka ariũ na arĩ ithe witũ. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũguoyohio, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩgiritania na mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩgiritania na kiugo kĩa Ngai, kwĩyohania na Jesu Kristo arĩwe mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ tũraririe ũhoro wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Belisazaru, na tũrona ũrĩa arutire wĩra mwaganu kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na thĩna woka kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake nĩkĩo gĩatherũkire na nĩkĩo gĩetanire. Mahinda marĩa arũgamire na akĩanĩrĩra, anĩrĩire akiuga areherwo Akalidei, akiuga areherwo aragũri, akiuga areherwo andũ acio ogĩ a Babuloni othe, makĩrwo marehwo nĩgetha magerie gũtaũra mwandĩko ũrĩa no kĩandĩkwo na kĩara thĩinĩ wa rũthingo-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo no taguo, onawe ũbatiĩ gũthebeyũka kĩrĩa ũrĩte. Ndũngĩrĩa ngima ũthebeyũke matumbĩ, no nginya ũthebeyũke kĩrĩa ũrĩte. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo wanagĩrĩra nakĩo rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo gĩkwaragĩrĩria, na kĩrĩa ũigĩte ngoro nĩkĩo gĩgũgũtongoria. Kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa mũriũ ũyũ wa Nebukadinezaru nĩ ũhoi wa mĩhianano, nĩ mwĩtĩo mũingĩ na ũrimũ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Na akonaga nĩ mũthamaki mwega, na akonaga ena ũthamaki wĩna hinya, na akonaga ena ũthamaki wĩna igweta. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, tondũ haha nĩho mehia matonyeirio kĩgongona-inĩ, haha nĩho mehia matonyeirio kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno ariũ na arĩ ithe witũ.
na tutaũkwo nĩ gĩtũmi gĩa gũtũma tũcoke na thutha thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maya thĩinĩ wa Danieli 5 na Danieli 6 tondũ nĩ twathomete na tũkahĩtũka na ũhoro ũcio ũkahana tũngĩkĩriganĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũraririe maũndũ matiganĩte na nĩ ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa Danieli 5 kamũra-inĩ ka 8. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nao andũ acio ogĩ othe a mũthamaki magĩtonya kuo no makĩremwo nĩ gũthoma ndemwa icio ona kana kuonia mũthamaki ũrĩa ingĩtaũrwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndemwa ici itiaimĩte igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, matingĩagĩire na thiri ya gũthoma ndemwa ici tondũ cioimĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, ciandĩkĩtwo na kĩara kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Ũguo na aragũri na Akalidei na andũ aya aganu matingĩataũkirwo na matingĩahotire gũthoma ndemwa ici. No hangĩũka mũndũ wa ũthamaki ũrĩa ũrandĩka ndemwa ici, mũndũ ũcio nĩ egũcithoma tondũ nĩcio ũthamaki wao. Mũndũ ataũkagwo nĩ ũthamaki wake. Niĩ ndaũkagwo nĩ ũthamaki wa Ngai wa igũrũ, ndaũkagwo nĩ hitho cia ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte, Ngai ũrĩa ũthurĩte na akanyamũra. No ũthamaki wa nduma ndũngĩtaũkwo nĩ ũhoro wa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ũthamaki wa nduma ndũngĩheyo thiri nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Niĩ nĩ niĩ ngũheyo thiri nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Niĩ nĩ niĩ ngwarĩrio na njĩra iroto na cioneki. Niĩ nĩ niĩ ngũheyo thiri cia matu-inĩ. Niĩ nĩ niĩ ngũheyo ũhoro wa marakara ma Ngai. No thĩ Akalidei nago na aragũri matingĩheyo thiri cia ũthamaki wa Ngai, maheagwo thiri cia ũthamaki wao. Na nĩkĩo onetagwo tondũ matiarĩ thiri-inĩ ya mwandĩki wa ndemwa icio, matingĩataũrire na matingĩahotire. Na nĩkĩo hakinyire handũ akĩheyo advice na akĩarĩrio na akĩrwo nĩ kũrĩ hĩndĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Ndũmũna, Bwana asifiwe sana, na agatarĩrio atĩ mũndũ ũcio nĩ ũmwe wa arĩa marindũrĩtwo nĩ thoguo Nebukadinezaru rĩrĩa atahire kĩgongona na agĩtaha thĩnjĩri Ngai. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Na mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũcaũkĩte mũno, nĩ mũndũ wĩna wega wa ngoro, nĩ mũndũ wĩna kwĩnyihia kũingĩ, nĩ mũndũ wĩna kwĩnyihia kũnene, na mũndũ ũcio nĩ mũũgĩ na no ahote gũtaũra ndemwa ici. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Thĩ nĩrĩmenya Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Thĩ nĩrĩmenya nĩ tũcaũkĩte ngoro nĩ tondũ wa Ngai wa igũrũ. Thĩ ĩno nĩ kũmenya na nĩ gũtaũkwo Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Thĩ ĩno nĩ kũmenyagwo nĩ mekũmenya na hoi mĩhianano nĩ mekũmenya, ona arĩa mararuta magongona ma ndaimono nĩ mekũmenya nĩ kũrĩ handũ hegũkinya maturũrĩrwo nĩ njĩra. No nĩ mekũmenya nĩ kũrĩ na andũ maragia ũhoro wa Ngai ũrĩa we, nĩ kũrĩ na andũ maragia ũhoro wa Ngai wa Isiraeli, nĩ kũrĩ na andũ maragia ũhoro wa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, nĩ kũrĩ na andũ mamũrĩtwo, nĩ kũrĩ na matigari ma wĩra wa Jehova, nĩ kũrĩ na andũ matagegearĩte. Nĩ twathomire tũkĩigua ũhoro wa thamaki kũgegeara na thĩnjĩri Ngai kũmaka. Nĩ kũrĩ na andũ matamakĩte, nĩ kũrĩ na pasuri arĩa mamakĩte na arĩa matamakĩte. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ atotũiguĩrĩra tha. Othe metwo nĩ mũthamaki ũyũ wetagwo Belizazaru makĩremwo nĩ gũthoma ndemwa icio na makĩremwo nĩ gũcitaũkwo. Mangĩacitaũkirwo atĩa na itiarĩ cia ũthamaki wao? Mangĩataũkirwo nĩ ndemwa ici atĩa na matiarĩ o thamaki wa Ngai wa igũrũ, na matiatungataga kĩgongona kĩa Ngai wa matu-inĩ, matungataga kĩgongona gĩa thĩ, matungataga kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano. Andũ arĩa marĩ na thiri ihinda rĩrĩ nĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa ũtugi-inĩ wa Ngai, nĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ arĩa marũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ Ngai ena andũ ake thĩinĩ wa thĩ ĩno, Ngai ena matigari make thĩinĩ wa thĩ ĩno. Na ithuĩ tũtigakinyĩrwo nĩ hĩndĩ ya kwĩgũtha gĩthũri ta mũndũ ũgwĩtwo nĩ Elisha kana nĩ Elija ta njĩrai. Rĩrĩa erire Ngai ndĩ haha ngurunga-inĩ na no niĩ ndigarĩte mũnabii. Jezebel na Ahab nĩ moragĩte anabii arĩa angĩ othe. Mwathani arogocwo. Menya nĩ kũrĩ na andũ Ngai ehithĩire
menya nĩ kũrĩ na andũ Ngai maratungata Ngai na manaroho, nĩ kũrĩ na andũ ete na nĩ kũrĩ na andũ athure, no rekei tũtaranĩrio hamwe nao acio metigĩrĩte Ngai wa igũrũ, aya twĩtigĩrĩte Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, aya tumbũraga na tũkoiga Jesu nĩ mwathani na nĩ arĩ hinya mũingĩ na nĩ arĩ ũhoti mũingĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime. Atĩ nao andũ acio ogĩ othe a mũthamaki magĩtonya kuo, no menye magĩtonya kuo maratonya na mwĩtĩo, tondũ nĩ gwĩtwo metwo nĩ mũthamaki, maroka makinyĩte hau ta nũgũ cia njamba ta kũrĩ ũndũ moĩ, no gũtirĩ ũndũ maramenya, gũtirĩ ũndũ marataũkwo, marĩ nduma-inĩ, tondũ mwandĩki wa ndemwa ici ndarĩ thiri angĩmahe, tondũ ti kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Maroka makinyĩte kanga mehumbĩte wega, mena matharaita mao mogo na ũragũri, magĩciria nĩ mekũhota kũragũra ndemwa ici, ona gũthoma matiahotire gũcithoma. Ariũ na arĩ ithe witũ, ona gũcitamũka matiahotire gũcitamũka, ona gũcigweta matiahotire gũcigweta, nĩ tondũ nĩ kĩgongona gĩathahĩtio nĩ mũthamaki ũyũ na thuria ciake na atumia ake na athani othe a matũũra ma Babuloni. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Makĩremwo nĩ gũthoma ndemwa icio, matingĩahotire, nĩ marona no matirataũkwo, tondũ matirĩ na thiri cia matu-inĩ. Thiri cia matu-inĩ nĩwe wĩnayo, thiri ya matu-inĩ nĩ niĩ ndĩnayo. We nĩwe ũrataũkwo nĩ maũndũ ũrĩa mahana na ũrĩa matariĩ, na nĩ maũndũ no ũngĩthiĩ kwaria mbere ya andũ no ũhũrirwo na mahiga, tondũ andũ magĩgataũkwo nĩ maikaraga. Mwathani arogocwo. No nĩ wega kwaria mũgambo wa Ngai ũikare rĩera-inĩ, nĩ gũkagĩa na aira makoiga nĩ kwĩrĩtwo, nĩ kwĩigĩtwo, tondũ na Danieli no gũtanjwo atanjirwo mbere ya mũthamaki nĩ mũndũ waiguĩte akiuga, nĩ mũndũ waiguĩte akĩaria. Ririkana na Jusufu agĩthiĩ gũtaũra kĩroto, nĩ kũgwetwo agwetirwo nĩ mũndũ waiguĩte akĩtaũra, waiguĩte akĩheana ũhoro wa iroto. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega kwaria ndeto cia ũũgĩ na ndeto cia ũmenyo rĩera-inĩ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩaigua, rĩera rĩrĩ nĩ rĩaigua, na no rĩrĩtaũkagwo nĩ harĩ na mũndũ ũtangĩnyitanĩra na mĩhianano ĩno yanyu na maũndũ maya mamũgĩtĩra hinya. Nĩ kũrĩ na mũndũ mũngĩũria kĩũria, nĩ kũrĩ na mũndũ wĩna hitho cia matu-inĩ, nĩ kũrĩ na mũndũ wĩna hitho cia Ngai wa igũrũ. Nĩ tũkũigua ũrĩa Danieli adescribirwo, nĩgetha tũmenye ithuĩ tũkũdescribe atĩa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Makĩremwo nĩ gũthoma ndemwa icio, ona kana kuonia mũthamaki ũrĩa ingĩtaũrwo. Ũguo andũ aya nĩ bure kabisa, hawa watu ni bure kabisa, ahoia mĩhianano nĩ bure kabisa. Ona mationirie nginya mũthamaki ũrĩa ndemwa icio ingĩtaũrwo, mamuonire he mũthamaki witũ ũrotũũra tene na tene, wĩyũmĩrĩrie, Ngai nĩ arĩũkaga gũkũrora, tondũ nĩ matinataũkwo, tondũ matinanyita ũrĩa ndemwa ici iroiga. Matirĩ ũndũ mateithirie mũthamaki. Mĩhianano no yohinga, ũhoi wa mĩhianano ndũrĩ ũndũ ũngĩteithia mũthamaki, waganu ndũrĩ ũndũ ũngĩteithia mũthamaki, arogi gũtirĩ ũndũ mangĩteithia mũthamaki, Akalidei na Ahumenayo arĩa marĩtie ũhoro wao nĩ Timotheo, gũtirĩ hĩndĩ ũndũ mangĩteithia mũthamaki. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Gũtirĩ ũndũ mangĩteithia mũthamaki. Ariũ na arĩ ithe witũ, aya magĩũka na kwanja menye maingĩra na rĩngĩ makorwo rĩngĩ nginya na nĩ marĩhĩtwo allowance, macoke maremwo nĩ kũruta wĩra na allowance yao no maretia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no maitho mao matiahingũkire, tondũ marĩ na maitho ma ngũrũ, marĩ na maitho ma thĩ, marĩ na maitho mohoi wa mĩhianano. Ũguo maitho mao Roho Mũtheru ndangĩamahingũrire mahote kuona ndemwa icio ũrĩa itariĩ, nĩgetha mahote gũthoma. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo. Makinyire he mũthamaki makĩremwo nĩ gũthoma na makĩaga ũndũ mangĩteithia mũthamaki. Ũguo andũ aya nĩ tũhũ, ũguo ahoia mĩhianano nĩ tũhũ, aruti a magongona mohoi wa ndaimono nĩ tũhũ. Gũtirĩ ũndũ mangĩteithia thĩ, gũtirĩ ũndũ mangĩteithia bũrũri, gũtirĩ ũndũ mangĩteithia itũũra. Ũhoi wa ndaimono nĩ tũhũ, gũtirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka. Bwana asifiwe sana. Nĩguo maandĩko maroiga,
no makiremwo ni guthoma ndemwa icio ona kana kuonia muthamaki uria ingitaurwo. Makiremwo ni kuonia muthamaki uria ndemwa icio ingitaurwo, no metuaga andu ogi muno, metuaga ni andu abata muno, tondu nio makuhiriirie muthamaki, nio matumanirwo ni muthamaki, nio metirwo ni muthamaki, no magikorwo ni bure kabisa. Ni kuri andu manakuhiriria athamaki magakorwo magitia no thamaki ucio, no ni bure kabisa. Gutiri undu mangiteithia muthamaki, no mamuteithirie uria meguita thakame, no mamuteithirie uria megutunyana migunda, no mamuteithirie uria mekuiya atumia ene na maiyairitu ene. Ngai witu arotuteithia muno, no mateithirie muthamaki uria gutunyana atumia, no uria guthie gucera na thuria. Andu aniguo matarie ario na areithe witu. Ngai witu ni atuteithie muno, Ngai witu ni atuigwirire tha muno, no makiremwo ni guthoma ndemwa icio na makiaga undu mangiteithia muthamaki, na makiaga uria ingitaurwo. Riu tanjira atiriri, muthamaki ni we kwihokete no ni waremwo, muthamaki ni we gwetereire no ndunahota. Riu no nginya akigarurukia kiendaga na atekwenda atige gutungata Ngai nyeni, atige gutungata Ngai iria itaiguaga, atige gutungata Ngai iria itaragia, atungate Ngai uria we, Ngai utacenjagia no tagarurukaga. Muthamaki ni nginya agaruruke atungate Ngai uria uiguaga, aririo ni Ngai uria uiguaga. No teithio ndukuoneka hoi-ini wa mihianano, ona teithio wa ciana icio rathie gwetha ogo-ini na oraguri-ini nduguciona, uguciara nyoka. Uguo angikorwo thiete ogo-ini na oraguri-ini ati nigetha ugie mwana, uguciara kamundu mugo kanyitite kinya, nduri uteithio kuona thiini wa ritwa ria Jesu. Angikorwo thiete ogo-ini kana oraguri-ini, uthiete hoi-ini wa mihianano nigetha muthuri waku akindirie ni gukiga gukiga na akue, uguo niwe woraga muthuri. Mwathani arotuiguirira tha. Angikorwo thiete hoi-ini wa mihianano nigetha uteithike, biashara yaku iture ni kuhuka to ni kuhukia irahukio. Ngai witu ni mwihokeku, ni guthira biashara iyo, tondu thiete hoi-ini wa mihianano ukoya mithaigo, ukoya miti nigetha uige biashara wega, ni guthira na ni guthenga. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Hari ungi uranjirire ndoy uria gwika, tondu indo iria hetwo ni mundu mugocio ni akuire na eritwo ige biashara-ini. Andu manyonagia uhoro aige biashara-ini yake ati tuindo tuu tuothe riria arahonokire ni arenda gugicokeria mundu mugo. Riu arakinjira arathire gucokia arakora ni akuire. Riu aranjuria riu gwika atia. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku, na wira ni muingi ari na areithe witu. Wira ni muingi, ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Ndiramwira Ngai ni aguteithie na akuhotanire. Ndiramuria mundu mugocio akuire ni karanjira ndoyo na aramakire muno, tondu nginya na indo iria ni mabiu ma ni ndiraciikirite bagi, ngiuga ni ndathie kumucokeria return to the sender, ndirakora ni akuire. Na rero ni andu ni mundu mugorio gukita kurora, ucio arakuire, ucio ni arakuire na ni muthike. Turakenire muno tondu itura ri ni rirohokire. Ona we uri umwe wale maratuthinagia itura ni rugano uthikagiriria ringi ukaigua ruo. Ona we mundu mugo ni egukua uria wihokete, no wehoka Jesu Kristo ndakuaga, aturaga muoyo tene na tene. Wehoka Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, aturaga giti-ini gia thamaki. Ngai cio wihokete itiguaga, Ngai cio wihokete itieragia. Na ranjira ndikere muthuri wake, ndikwira muthuri guo atumia mutuonetie rugano, athuri ona inyu no muronania rugano. Ndawa ndukere muthuri wakwa matondu angimenya ma na niguo ahonokete na ona niwe ratumire honoke. Ndiramenya tondu tuindo tutu ndagirite ndi nyiki, ngutucokia ndirio nyiki, nguhitha wira-ini. Yo imagine mundu akuite miano yake agicokeria mundu mugo agakora ni akuire. Mwathani arogocwo. Ithuĩ matu maitu ni makoragwo metikiritie kuigua maundu o mothe. Maandiko makoiga atiriri, nake thiini wa kamũra-inĩ ga kenda, Danieli 5 kamũra-inĩ ga kenda, nake muthamaki ucio ti Beliteshazaru aigua uguo
akinyamarika muno makiria athitite githithi. No nginya uthite githithi tondu mwihoko waku ni waremwo. Nao athani ake makirigwo ni uria mangika. Athani o nao ni maremwo makirigwo ni uria mangika. Agitukoyana muno agithita githithi akinyamarika muno makiria. Akinyamarika muno makiria ari na reithe witu na agithita githithi na agitukoyana. Ni kuri hindi mbuto ya muthamaki guthengio na yagithio hinya ni Ngai wa iguru. Muthamaki agiciria rio na ita akora ita riake ni rithengirio ni Ngai. Akora ita riake ni rithengirio ni uri hinya. Ni riagithirio hinya ni muthamaki wa thamaki. Mwene riri mwene thayo ni agithirio ita ria muthamaki hinya. Athani aria mathiite kuria na kunywa othe nao makimaka. Na no maramwira muthamaki witu utura tene na tene. Andu ni matigagio hinga. Muthamaki witu utura tene na tene. Ndukamake wiyumiririe njamba tikere. Muthamaki witu. Muthamaki ndukamake. Maundu ta maya makoraga arume. Acio ni athani a matura. Ni ndeciragia tariguo mamwiraga. Mwathani arogocwo. Mundu akeyeheria kahora. Akamenya na kai haha hatiri Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Na wandu aria mekwihoketwo maruthiriirio mari aria moima maitho ma muthamaki ni maremwo. Gutiri undu mahota. Ona ruthingo matirona wega kana ni kwandike kana ti kwandike. Maraikara mahinguritie maitho. Ati uriga handikitwo ha? Ne urona tari kwambiriria ha nginya hana ni kuona tarona tondu ari na maitho ma kuona. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai arotuiguirira tha. Rekei tutige guthaka na kigongona kia Ngai andu a bururi wa Kenya. Athamaki na athani aria mari ite-ini tutigathake na kigongona kia Ngai. Nigi kunyararithia mawira manyu. Nigi kuhotomia cioneki cianyu. Kigongona kia Ngai ni kire kugiikara gi kigongona kia Ngai wa Isiraeli. To tithu na tukiruagira ni ndigota kuruwirira kanitha. Na nie ndingikwira kanitha ni wakwirirwo ni Mwathani Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ona ingikua ni kunuhwo ngunuhwo. Mwathani arogocwo. No mugambo ni ugukinyirire na uigue. Kanitha wa Ngai ni umenyererwo. Kiugo kia Ngai ni kimenyererwo. Mutikamakio ni apasuri aria marite na manyuite na makehumba thuti. Makio-ini Jeremia uria wititwo no raiguika mugambo wake umite kuri Ngai. Tondu Jeremia ni aingi thiini wa bururi-ini witu wa Kenya. Jeremia ni aingi aria Ngai areketie thiini wa thi. Ngai witu aromuteithia na Ngai witu aromuruirira na Ngai witu aromuhotanira maundu-ini mothe. Bwana asifiwe sana. Onao makinyamarika muno. Na wathani aya makinyamarika muno. No na manyamarika menye no mararia na no maranyua. Ni kuri ndeto itagitheko. No niguo moigaga. Kuri itatheko. Kuri ndeto itathekagwo kweli. Riu ni turikiaga kuri ati tondu ndemo itinathomeka. Muthamaki wiyumiririe wi njamba. Mwathani arogocwo. No muthamaki ni kunyarara anyararite Ngai. Ngoro ya muthamaki ni kwendete Ngai. Ngoro ya muthamaki ni kuyukia itaiyukitie kigongona kia Ngai. Ngai arotuiguirira tha ari na reithe witu. Na ndakwira Paulo akiuga andu aria mamugitiire hinya rugendo-ini ni aria metuaga ariu na ari aithe witu na tio. Ati nake muthamaki ucio ti Belshazaru aigua guo akinyamarika muno makiria athitite githithi. Nao athani ake makirigwo ni uria mangika. Aya matingimenya. Mwathani arogocwo. Tathikiriria uigue kamara-ini ga 10. No riri nyina wa muthamaki aigua uria muthamaki na athani a bururi wake mararia. Agitonya hau hanyuagirwo ndibei. Nake nyina wa muthamaki agigiitika kwaria akiuga atiri, we muthamaki urotura tene na tene. Ndindo igua. Tiga kunyamarika ni undu wa meciria maku kana uthite githithi. Ucio ni nyina wa muthamaki. Na nyina wa muthamaki uyu Belshazaru ni akinya
na nĩ arĩria mũriũ na mwĩra tiga kũnyamarĩka, tiga kũgiĩka, ũrotũra tene na tene. Tiga kũnyamarĩka nĩ ũndũ wa meciria maku kana ũthite gĩthithi. Ta thikĩrĩria ũigue, nĩ aiguĩte handũ. Ngai nĩ egũtigia andũ maiguĩte handũ. Ngai arotũma ngorwo nĩ niĩ ũmwe wa arĩa matigarĩte maiguĩte handũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũma ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa maiguĩte handũ. Te nĩ harĩ na mũndũ wa Ngai handũ hana. Nĩ harĩ na ndungata ya Ngai handũ hana. Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno. Mũtumia ũyũ ũka kuuga atĩa? Oka kuuga atĩrĩrĩ, tondũ gũkũ bũrũri waku o ũyũ wathanaga, kwĩ mũndũ wĩna roho wa Ngai iria theru thĩinĩ wake. Ona cianyũrũrio, tondũ ciandĩkĩtwo na small letter nĩ kĩnyũrũri. Kwĩna mũndũ wĩna roho wa Ngai iria theru thĩinĩ wake. Tiga ũigue ũrĩa gũtarĩrio. Na rĩrĩa thoguo athamakaga rĩ, mũndũ ũcio akoragwo acaũkĩte ngoro. Na nĩ wega andũ a Ngai matigũkua, no nginya mũikare mũhithĩtwo nĩgetha mũgoka kũhithũrio kũrĩa mũrĩ. Amen. O kũu mũrĩ no kuo mũgũikara, no kuo mũrĩoka kũhithũrio kũrĩa mũrĩ. Igũrũ nĩ rĩa thana na igũrũ nĩ rĩa thĩ. Ũguo nĩguo maandĩko moigĩte atĩ narĩ igũrũ nĩ rĩgacokeria thĩ ũhoro, na yothe yacokeria ũhoro ĩrwo yethe Danieli. Nĩ thĩ gwetha Danieli. Ithuĩ tũtirĩ andũ agwetha kĩrĩa, agwetha thamaki. Ithuĩ tũrĩ a kwĩnyihĩria Ngai tu. Mwathani arogocwo, wĩra witũ nĩ kwĩnyihĩria Ngai tu, no ti gwetha raini cia kũingĩra State House. Atĩ kũingĩra gwatĩa? Kũgera no wandĩkanaga, no ũheanaga kandi. Bwana asifiwe sana. Igũrũ reke rĩathwo rĩa thĩ, reke thĩ yathwo nĩ igũrũ, igũrũ rĩcokerie thĩ ũhoro. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Bwana asifiwe sana. Na rĩo igũrũ rĩa thĩ gwethe, tondũ thĩ nĩ yaiguĩte kamũgambo handũ warĩtie, handũ wekĩte, handũ watungatĩte. Ũguo ndũgatungate wĩna guoya. Thĩ ĩno no ĩrĩtũmwe gwethe. Thĩ ĩno no ĩrĩtũmwe ĩnjethe kwĩre gĩthirĩ wa nding'ũri, he hĩndĩ warĩtio koiga atĩrĩrĩ, ona woi ta tũtaũrĩre. Bwana asifiwe sana. Ndũkone ta ũraruta wĩra wa tũhũ. Jusufu nĩ angĩonire ta araruta wĩra wa tũhũ gũtaũra iroto njera, no nĩ harĩ mũndũ waiguire atĩ rĩrĩa tuohetwo nĩ kũrĩ mũndũ wanjĩrire nĩ ngũcokio mĩgate-inĩ, na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩrire nĩ egũkua na agĩkua, nĩ ekũragwo na akĩũragwo. Rĩu ndũkamakio nĩ ũhoro wa mĩaka 7 ya ng'aragu na mĩaka 7 ya bũthi. Ndũkamakio nĩ ũhoro wa ng'ombe 7 hĩnju na ng'ombe 7 noru. Bwana asifiwe sana. Ũcio egũka na egũkũhe ũhoro. Nyina wa mũthamaki akĩrũgama mwanya-inĩ, ona Mũkalidei, ona akĩnyũrũragia Ngai wa igũrũ onake. Tondũ haha araria na kĩnyũrũri, nĩ harĩ na kĩnyũrũri kĩho. Bwana asifiwe sana. Nĩ arĩrĩrio thamaki wa ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ arĩrĩrio ũthamaki wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Atĩ tondũ gũkũ bũrũri waku o ũyũ wathanaga, kwĩ mũndũ wĩna roho wa Ngai iria theru thĩinĩ wake. Na rĩrĩa thoguo athamakaga rĩ, mũndũ ũcio akoragwo acaũkĩte ngoro, na akagĩa na ũmenyi na ũũgĩ o ta ũũgĩ wa ngai cio nyene. Ningĩ nĩwe thoguo mũthamaki Nebukadinezaru atuire mũnene wa ago othe, na aragũri, na Akalidei, o na arathi a mohoro rĩrĩa arĩ mũthamaki. Ũguo noguo thoguo ekire we mũthamaki ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, nĩwona njĩra ĩrĩa Nebukadinezaru agerire nĩyo mũndũ ũgwĩtwo Mũriagerera. Nĩwona makinya marĩa Nebukadinezaru akinyire nomo mũriũ akinyire Beliteshazaru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na nĩ njũĩ harĩ ũndũ ũrataũkwo. Ũririkane o harĩa nake mũndũ gwĩtwo Iburahĩmu oigĩire Sara nĩ mwarĩ wa nyina,
noho Isaka ona akĩigĩire Rebeka nĩ mwarĩ wa nyina. Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ ndehĩngĩcaga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kamũra-inĩ ga 12, nake mũndũ ũcio nĩwe Danieli, ũrĩa mũthamaki ũcio atuire Belitezazaru, nake nĩwe ũrĩa wonagwo ena roho mwega, na akagĩa na ũũgĩ wa gũtaũra iroto. Riboti yaku no ĩrĩkinya na ti njerere. Na wa gũthimũra thimo, haha gũthimũra thimo nĩho hangenagia. Na akagĩa na hinya wa kũrogorana. Andũ aroge Danieli amarogoraga kũmarogora. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũira ararutirwo. Nĩ ũira ararutirwo. Na nĩ mena hinya wa kũrogorana tondũ rĩrĩ, ũririkane harĩa Nebukadnezaru igĩte arogi othe na Kalidei othe na aragũri othe na arogi othe moragwo. Akĩrogorana magĩtiga gũkua, akĩmahonokia. Akiuga nĩ maheo ihinda rĩa kwĩrira, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na akagĩa na hinya wa kũrogorana. Tareke Danieli ũcio etwo, nake nĩ egũgũtaũrĩra ũhoro ũcio. Mwathani arogocwo mũno. Mũtumia wa Nebukadnezaru, nyina wa Belitezazaru, akiuga Danieli ũcio nĩ arekwetwo nĩ tondũ nĩ ekũhota kũmũtaũrĩra kĩroto kĩu, nĩ ekũhota kũmũtaũrĩra kĩoneki kĩu, nĩ ekũhota kũmũtaũrĩra ndemwa icio ũrĩa irathoma. Mwathani arogocwo mũno. Tũthiĩte wega. Atĩ tũigua no wakinyirie ndũmĩrĩri ya mũndũ ũgwĩtwo Danieli kũrĩ mũthamaki ũyũ, mũriũ wa Nebukadnezaru. Tũigua no wakinyirie ndũmĩrĩri ĩyo nĩgetha Danieli amenyeke. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Onawe nĩ harĩ mũndũ ũhithĩtwo handũ akinyie ndũmĩrĩri yaku njega. Nĩ harĩ mũndũ ũhithĩtwo handũ agane wega waku. Ũguo handa mbeũ njega no ĩrĩmera. Handa ciugo njega ciĩ muoyo no ĩrĩmera. Handai mĩgambo mĩega ariũ na arĩ ithe witũ no ĩrĩmera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Onawe hena mũciari handũ ũtegũkua atarutĩte ũira waku, nĩgetha atũme njata yaku ĩcaine, nĩgetha atũme hinya wa Ngai wonekane, nĩgetha atũme riri wa Ngai wonekane, na nĩgetha atũme thayũ wa Ngai wonekane. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arotũma ũkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩrĩ rĩa kũrutĩrwo ũira. Ngai arotũma ũkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩrĩ rĩa kwarĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwacokia wega, nĩ ndona mũtirĩ toro. Kamũra-inĩ ga 13 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Danieli agĩkĩrehwo he mũthamaki, nake mũthamaki agĩkĩũria Danieli atĩrĩ, we nĩwe Danieli ũcio wa ciana cia Juda iria ciarindũrirwo, o iria baba ũrĩa warĩ mũthamaki atahire kũu Juda? Danieli agũcokia atĩa? Nĩ njiguĩte ngumo yaku atĩ wĩna roho wa Ngai iria theru thĩinĩ waku, na atĩ ũkoragwo ũcaũkĩte ngoro na ũkagĩa na ũmenyi ona ũũgĩ mwega. Ũcio nĩ mũthamaki ũrĩa yaria harĩ mũthamaki wa thamaki. Kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ gĩkuĩtwo nĩ Danieli. Kĩgongona gĩa kwarĩrĩrio thamaki wa Ngai gĩ thĩinĩ wa Danieli. Na rĩu nĩ kĩambĩrĩria kwambarario nĩ mũthamaki ũyũ wetagwo Belizazaru. Bwana asifiwe sana. Mwathani tũcokere kamũra-inĩ ka 14. Nĩ njiguĩte ngumo yaku atĩ wĩna roho wa Ngai iria theru thĩinĩ waku,
na ati ukoragwo ucaukite ngoro na ukagĩa na ũmenyi ona ũgĩ mwega. Na iguĩte ngumo yake na nyina aheirwo rũgano na akĩnyita. Thamaki manyitaga narua, na nĩkĩo gĩtũmaga wone matekũriganĩrwo nĩ andũ narua, na nĩ ũndũ narua. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15 atĩrĩrĩ, andũ othe arĩa ogĩ o arĩa aragũri nĩmekũrehetwo mbere yakwa nĩgetha mathomere ndemwa ici na manyonie ũrĩa ingĩtaũrwo, nao maremwo nĩ kuonania ũtaũri wacio. Acio othe nĩ maremwo, ahoia mĩhianano othe nĩ maremwo. No nĩ njiguĩte ngumo yaku atĩ wahota gũtaũranĩra maũndũ ona kũrogorana. Andũ haha nĩ handũ tũbatiĩ kuga ameni nene. Mũndũ arahota kũrogorana. Wakorwo wĩ mũroge wĩ mũrogore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wakorwo wĩ mũrutĩre magongona matagĩrĩire, Bwana asifiwe sana, wĩ muohore nĩ igongona rĩa thakame ya Jesũ Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 16 nĩ kamũra-inĩ kega. No nĩ njiguĩte ngumo yaku atĩ wahota gũtaũranĩra maũndũ ona kũrogorana. Rĩu rĩ, ũngĩkorwo nĩ ũkũhota gũthoma ndemwa ici na ũnyonie ũrĩa ingĩtaũrwo, nĩ ũkũhumbwo nguo cia rangi wa sambarau, gai ameni, na wĩkĩrwo kĩrengeri gĩa thahabu ngingo, na ũtuo mwathani wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũyũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Icio nĩ ciĩrĩro cia mũthamaki. Nake Danieli kũmũcokeria atĩa kamũra-inĩ ga 17. Nake Danieli agĩcokeria mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, ikara na iheo ciaku. Ona ciongereno ciaku uhe mũndũ ũngĩ. No nĩ ngũgũthomera mũthamaki, nĩ ngũgũthomera mũthamaki ndemwa ici na ndĩmuonie ũtaũri wacio. No iheo ciaku ikara na ũndũ, ikarai nacio. Ikara nacio we mũthamaki, iheo ciaku nĩ njega na ndiracirega, no cihe mũndũ ũngĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kwĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra na kwĩ hĩndĩ ĩtarĩ ya kwamũkĩra. Atĩrĩrĩ we mũthamaki, Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno niwe waheire Nebukadinezaru thoguo ũthamaki, o hamwe na ũnene na riri ona ũkaru. Kamũra-inĩ ka 19. Nake tondũ wa ũnene ũcio ahetwo, andũ a nduka ciothe na a ndũrĩrĩ ciothe ona a mĩario yothe makainainaga me mbere yake na makamwĩtigagĩra. Tondũ nĩ oragithagia o arĩa angĩenda kũragithia, nao arĩa angĩenda gũtũũria muoyo akamatũũria. Ona ningĩ akanenehia arĩa angĩenda kũnenehia, na akanyihia arĩa angĩenda kũnyihia. Mwathani arogocwo. Haha ũragani wa mũthamaki wa Nebukadinezaru, tũkwenda tũhoe Ngai mũno. Nĩ tũkwenda tũthaithe Ngai mũno. Ũragani ndũkonekane wa ng'aragu. Ũragani ndũkonekane wa mĩrimũ. Ũragani ndũkonekane wa mĩtino ya barabara. Ũragani ndũkonekane wa mĩaki. Na ũragani ndũkonekane wa hiũ cia njora. Amen. Bwana asifiwe sana. Waigua Danieli acokera kiugo kĩrĩkũ? Atĩ anenehagio mũndũ ũrĩa ekwenda, kana nĩ mũthomu kana ti mũthomu. Anyihagio mũndũ ũrĩa ekwenda, kana nĩ mũthomu kana ti mũthomu. No thamaki ũcio Danieli nĩ akonfamu ũthamaki nginya wa Nebukadinezaru waheanĩirwo igũrũ, nigetha kiugo kĩhinge thĩinĩ wa Jakubu 1 kamũra-inĩ ga 17. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ atĩa ũngĩgĩkorwo naguo ũtahereirwo igũrũ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkorwo naguo ũtahereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkorwo naguo ũtahereirwo gĩtĩ gĩa ũthamaki? Ũguo na thamaki arĩa aganu maheanagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, Ngai akĩenda kũherithia bũrũri. Athamaki arĩa ega maheanagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, Ngai akĩenda kũrathima bũrũri. Ngai arotũteithia na Ngai witũ arotũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Mũthamaki nĩ oiga na nĩerwo. Oiga ũrĩa arenda nake nĩerwo. No nĩerwo mũthamaki, ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra iheo ciaku, no ũcihe mũndũ ũngĩ ũrĩa ũbatarĩte nĩ iheo.
niĩ ndibatarĩte nĩ iheo, batarĩte nĩ gũtungata Ngai, batarĩte nĩ kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai ũrĩa wanjĩtire. Ihinda nĩ rĩkinyei ariũ na ithe witũ, twarĩrĩrie ũthamaki wa Ngai, tũtekũrora mĩgate ĩrĩa ĩ metha-inĩ, tũtekũrora irio iria ciĩ metha-inĩ, o twetereire kũigua ũrĩa Ngai witũ arenda. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Tareke twambe tũheo rwĩmbo, nyambe ndũgame hanini. Ta tũhe rwĩmbo DJ. Watikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania na ndiakahe mundu na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muige gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Nũnĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene
iria manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Hallelujah. Aremi guai kana mũikare no gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai na tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ marĩa tũnyitanagĩra niĩ nawe tũteithĩtio nĩ hinya na roho wa Ngai tũgathoma kiugo kĩa Ngai tũkomanĩrĩria tũgekĩra na hinya tukahota gũthiĩ rũgendo Mwathani akũrathime na gwĩke wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria gwaku ona nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ na njĩra ya mahoya na Ngai witũ nĩ egũgũtwaranĩria maũndũ-inĩ mothe twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli 5 na nĩ kũrĩcokera tũrarĩcokera tondũ harĩ ũndũ ndĩrenda gũkindĩra thĩinĩ waku na harĩ ũndũ ndĩrenda gũkũririkania thĩinĩ waku nĩ tondũ gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũgũkiuma igũrũ maũndũ mothe marĩa mũkuona magĩkĩka na marĩa mũkuona magĩkwo me thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai gũtirĩ ũndũ mũgeni na gũtirĩ watho mwerũ ũkuonekana Mwathani atũiguĩrĩre tha twĩ thĩinĩ wa Danieli na tareke tũcoke thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17 tondũ nĩ njũĩ mathaa maitũ marorete gũthira nĩgetha ũnyite wega na harĩa tũgũtirihĩra nake Danieli agĩcokeria mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ ikara na iheo ciaku ona ciongerenwa ciaku he mũndũ ũngĩ no nĩ ngũthomera mũthamaki ndemwa ici na ndĩmuonie ũtaũri wacio niĩ ona ndaga kũrĩa ona ndaga kũnyua no ngũhunjia kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩagĩrĩire ngerenwa ciaku he mũndũ ũngĩ indo ciaku he mũndũ ũngĩ Mwathani arogocwo kamũra-inĩ ka 18 gakoiga atĩrĩrĩ we mũthamaki Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno niwe waheire Nebukadnezaru thoguo ũthamaki nĩ waigua maũndũ mothe mabangagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki niwe waheire thoguo ũthamaki o hamwe na ũnene na riri o na ũkaru icio nĩ ciahetwo nĩ Ngai kamũra-inĩ ka 19 nĩ twathoma na nĩkĩo gĩatũma njokere nĩgetha ũigue nake tondũ wa ũnene ũcio ahetwo andũ a nduka ciothe na a ndũrĩrĩ ciothe na mĩario yothe makainainaga me mbere yake
na makamwĩtigagĩra. Tondũ etigagĩrwo nĩkĩ? Tondũ nĩoragithagia o arĩa angĩenda kũragithia, nao arĩa angĩenda gũtũria muoyo akamatũria, ona ningĩ akanenehia arĩa angĩenda kũnenehia, na akanyihia arĩa angĩenda kũnyihia. Nĩwaigua? Nĩwaigua raini-inĩ ĩyo ya 19? Haya, kamũraini ga 20. No rĩrĩa aitĩkire gwĩtũgĩria na kũmia ngoro nĩguo eke maũndũ ma mwĩrĩro-rĩ, nĩarutirwo gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki na agĩtunywo ũnene wake. Ũguo Ngai ũyũ ũtũgĩragia nowe ũnyihagia. Ngai ũyũ ũhumbanaga ũthamaki nowe weheragia ũthamaki thĩinĩ wa mũndũ. Nĩ Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũndũ wa mwĩkĩrĩro, nĩ ũndũ wa mwĩtĩo wake, akĩrika gwĩtũgĩria, akĩambĩrĩria kũmia ngoro, na akĩambĩrĩria gwĩka maũndũ ma mwĩrĩro, nĩguo arutirwo gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki na agĩtunywo ũnene wake. Ũguo ndatunyirwo atehĩtie, ambirie agĩtĩĩra Ngai, akĩũmia kĩongo, na nĩtũigua tũtikomie ciongo nĩtũthomete maandĩko macio. Mwathani arogocwo. Na agĩkorwo ena mwĩĩro wa maũndũ maingĩ ma waganu, akĩambĩrĩria gwĩtũgĩria, akĩambĩrĩria kũmia ngoro, akĩambĩrĩria gwĩka maũndũ ma mwĩĩro. Hau nĩho arutĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũthamaki na agĩtunywo ũnene wake, nĩguo maandĩko maroiga, agĩtunywo ũnene ũyũ wake. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria igue Danieli akĩririkania Belisasaru maũndũ maithe. Kamũraini ga 21 karoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 5, agĩcoka akĩrindũrwo agĩthengio thĩinĩ wa andũ, akĩonwo ĩno nĩ nyamũ, ĩno nĩ nyamũ njũru. Akĩrindũrwo o ũrĩa rindũrire andũ a Ngai, o ũrĩa atahire andũ a Ngai, nake agĩtahwo. Kũrindũrwo nĩ kuuga gũtahwo, na gũtahwo gũkũ we atahirwo. Bwana asifiwe sana. Atigithũkanĩrio na andũ. Na haha nĩngwenda wĩgĩre na revelation yaku, o ĩrĩa ũngĩenda kũgĩa nayo Roho wa Ngai nĩakũhe ũgĩ. We arindũrire athĩnjĩri Ngai, na agĩtaha athĩnjĩri Ngai, na agĩtaha indo cia kĩgongona, no nake nĩatahwo, nĩarindũrwo, atigithũkanio na andũ. Agĩcoka akĩrindũrwo agĩthengio thĩinĩ wa andũ, nayo ngoro yake ĩkĩgarũrwo ĩgĩtuĩka ta ya nyamũ. Nĩmwaigua andũ a Ngai? Agĩgĩthiĩ gũtũrania na njagĩ cia werũ-inĩ, akarĩaga nyeki ta ndegwa. Ngai ndathakagwo nake. We ũrataha andũ, we nĩwe ũgũtahwo, nĩwe ũkũingĩra iherithia-inĩ na nĩ ũkũherithio. Akarĩaga nyeki ta ndegwa, naguo mwĩrĩ wake ũkaihũgagio nĩ ime riumĩte igũrũ, o nginya rĩrĩa amenyire atĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe ũthamakagĩra ciana cia Adamu, na atĩ ũthamaki ũcio wake aheaga o ũrĩa angĩenda kũhe. Nĩwaigua ũthamaki wa Ngai aheaga ũrĩa angĩenda kũhe. Tareke tũthome kamũraini ga 22. We nawe Belisasaru mũrũwe-rĩ, ndũigana kwĩnyihia ngoro ona hanini, ona watuĩka nĩ wamenyete maũndũ macio mothe. Ũguo nĩoĩ nĩ kwĩrigithia. No nĩ kwĩnenehia weneneheirie Mwathani wa igũrũ, ũgĩkĩrehithie o haha mbere yaku indo iria arutagĩrwo wĩra nacio nyũmba-inĩ yake thĩinĩ. Na we mwene mwĩna athani a bũrũri waku na atumia aku ona thuria ciaku mũkĩnyua ndibei nacio. Rĩu haha nĩho tũremagwo nĩ kwĩra athamaki mawaganu mao. Mũthamaki wĩ mwaganu, mũthamaki wĩ mwĩhia, mũthamaki wĩ mũragani, mũthamaki ndũrĩ tha, mũthamaki nĩ wĩnenehetie mũno, gũtingĩoneka mũndũ Danieli wa kũmwĩra rũgama mwanya-inĩ, Ngai nĩ egũkwĩhokera ũndũ ũngĩ mwerũ. Mwathani arogocwo.
we nawe Belisasaru mũrũwe ndũigana kwĩnyihia ngoro ona hanini, ona watuĩka nĩ wamenyete maũndũ macio mothe. No nĩ kwĩnenehia we neneheirie Mwathani wa igũrũ. Ũgĩkĩra atĩ kĩneneheria Mwathani wa igũrũ. Kiu nĩ kĩritũ ari na rĩithe witũ. No nĩ kwĩnenehia we neneheirie Mwathani wa igũrũ. Ũgĩkĩrehithia o haha mbere yaku indo iria arutagĩrwo wĩra nacio nyũmba-inĩ yake thĩinĩ. Na we mwene mwĩna athani a bũrũri waku na atumia aku ona thuria ciaku mũkĩnyua ndibei nacio. Ona ningĩ we nĩ ũkumĩtie ngai iria cia betha na cia thahabu na cia gĩcango na cia igera na cia mbaũ ona cia mahiga, o iria itonaga kana ikaigua ona kana ikamenya ũndũ ona ũrĩkũ, no ndũigana kũgocithia Ngai ũrĩa ũkũheaga mĩhũmũ ya muoyo na rũhĩ rwake we mwene na akamenya mĩthiĩre yaku yothe. Haiya, ndaigana kũgocithia Ngai ona hanini. Ngai ũrĩa ũmũheaga mĩhũmũ ya muoyo ndaigana kũmũgocithia. Mwathani arogocwo. Ti Ngai ũrĩa ũkũheaga mĩhũmũ ya muoyo na rũhĩ rwake we mwene na akamenya mĩthiĩre yaku yothe. Hallelujah. Na rĩu ũndũ ũcio thĩinĩ wa Kamũnini ga 24, na rĩu ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte arehithie njara ĩyo yumĩte harĩ we, nĩguo ndemwa ici ciandĩkwo. Ũguo ndemwa ici to ciumĩte kwĩ Ngai akaridai matingĩhotete gũcithoma tondũ ti Ngai wa igũrũ. Ithe tũtikwarĩtie ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nacio ndemwa ici ciandĩkĩtwo ikuga ũũ, tũtigagĩthoma ũrĩa iroiga rũciũ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you.
Thikĩrĩria inamatu na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra
meya ni musukani akiuga ene maruta ukombo-ini mambate bururi waria me muoyo uri irathimo kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire kuu nikuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo. Tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ.
niara uragocwo urokugio ndeire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo mũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.